kuma county ya Murang'a, Meru na Tharaka nĩ manyitanĩire atĩ mena mwĩhoko na bodi ĩrĩa ĩratongoria ũrĩmi o hamwe na wendia wa macani kahinda-inĩ gaka. Oho nĩ magathĩrĩirie mĩario ya mũnini wa President Rigathi Gachagua gũkania arũgamĩrĩri a tene ya KTDA matige kwagagio ũtungata wa rũhonge rũrũ Nairobi na matũũra-inĩ. Njega wa Mbui en riboti ĩno. Taũni-inĩ ya Kangema nĩ kwarĩmia macani kuma matinga ma Gĩthambo, Kanyanya-inĩ na Keru magomanĩte mũthenya ũmwe thutha wa mũnini wa President Rigathi Gachagua gũkindĩra atĩ gũtirĩ arũgamĩrĩri atĩ a bodi ya KTDA megwĩtĩkĩrio kũingĩra wabici kana kĩgando gĩothe gĩa KTDA thutha wa mageria ma bodi ĩyo kũgeria kũiyũkia ũtongoria mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ wabici-inĩ nene cia rũhonge rũrũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na iria ingĩ cirĩ matũũra-inĩ. Ũguo tũtingĩthikĩra macani maitũ matuĩke atĩ tondũ nĩ mathiĩ mona kũtonda hau moke marore macani maitũ tũtakũmenda. Ũguo no tũrie thirikari na magoti na kĩra kĩngĩ moke kũrĩ arĩmi maigue kana arĩmi nĩ marenda andũ aya no mũtingĩtũcokeria kanyago. Kĩrĩa tũrenda kuga nĩ atĩ ithuĩ tũkwara gũtwara na andũ arĩa mathurirwo nĩ arĩmi na andũ arĩa mathurirwo gũtarĩ share na andũ arĩa megũtuonera mbeca cia macani. Na gũkora kau marenda gũkũgia nĩ mũndũ wanaikia kĩara ũkĩ-inĩ nĩ mũĩ ndendaga gũikia rita rĩmwe. Maugĩte arũgamĩrĩri atĩ a matinga marutirwo nĩ arĩmi noguo matibatiĩ gũcoka wabici gũkũ makĩraho ũrĩa mambĩtie kũgunĩka kumana na ũtongoria mwerũ rũhonge-inĩ rũrũ na mogarũrũku marĩa marĩkĩtie gũkinyanĩrio. Tondũ ithuĩ nĩ tũthiĩte na mbere na kuona mbeca macani, tondũ nĩ tũhetwo bataraitha nĩ thirikari, nĩ tũhotete kuongerera mbeca cia mũico wa mweri, nĩ tũhotete kũrĩhwo macani maitũ ũrĩa kwagĩrĩire mweri 5. Nĩ tũkũria reform ici ciĩho Bwana Gachagua ithiĩ na mbere kahora kahora tũgĩteithĩkaga na andũ aya mathiĩ pio. Mĩhang'o no ta ĩno kaunti-inĩ ya Meru arũgamĩrĩri anene a KTDA kuma Meru na Tharaka Nithi makiuga mena mwĩhoko na arũgamĩrĩri arĩa me bodi-inĩ ya KTDA itongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wayo David Ichoho. They have filed a case in court which is yet to be determined, so they should hold their horses until the case is determined, because basically what they are doing, they are taking the law into their hands and they just want to create anarchy in the factories. Maroria ũtongoria mwerũ rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi ũtigĩrĩre atĩ ũgarũrũku ũrĩmi-inĩ ũyũ nĩ wagacĩrio nĩguo mũthia-inĩ mũrĩmi agunĩke na thigino yake. I will request that His Excellency the CS, the incoming CS Agriculture will help us to continue with the reforms that were initiated, so that at least we can transform the industry. Nĩ matũgĩrĩtie itua rĩa thirikari rĩa kũgũithia thogora wa fertilizer ya macani makiuga nĩ ikinya rĩhotoretie arĩmi mũrigo wa ũhandi kĩmera gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga wa Mbui. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, we had fun in Dandora. Those instances, A1. To their success stories. I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? And their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital App. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion.
Jitago Paul Waiganjo Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kongo kuria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Kwa majina naitwa Peter Masinde, nimeshinda 1 million kwa Jackpot Mbao bonus. Nimefurahi sana kwa kushinda hii bonus. Hii pesa nitaitumia kwa kununua shamba na kulipia watoto school fees. Na wahimiza wagazi wa Busia waendelee kushiriki hii kitu, si ya uongo, ni kitu ya ukweli. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Hihi no wende kuigira nyumba yaku ya guikara hakuhi na town ndagika 30 tu kuma Nairobi CBD? Sahara Project Limited mena nyumba cia 2 bedroom master and suite bungalow ohaha Marafa, kilomita 3 tu kuma Thika Super Highway uingireire farere ngetheire Mangu High School. Nyumba ici ni nene na o nyumba ikarire brot ya 40x80 ciena kitchen garden na parking ya gari igiri. Thogora ni 3.25 million wagura cash kana 3.5 million ukariha na installment. Wariha milioni igiri ukaigira icio ingi ukarikia witheinie. Kwina mai na thitima, ugitiri wi sawa na nowe utigarite kuigira. Tucerere wa ofisi Juja City Mall first floor kana uhure thimo 0723 717171. Pepsodent ni moyati thingi ma umuheri ciana igiri ni akoragwo na thina wa magego kwenjeka. Nikio riri uramuhe Pepsodent to magego make turagitira. Oho ni uramuteithiriria gukura mwana mumiriru na wina magego mena ugima mwega na maritumaga asmile hindi ciothe na akahota kuhingia matanya make ma muturire. Usmile kwivata Zayo goro ine zayo. Ichi ciothe ni title deed cia Joska, cia Matu na cia Juja na mo mathogora mothe guku gwa Top Care. Ni gutinagia Top Care turakurehera mugunda wa Joska ndagika 10 kuma Kangundo Road. Turakwereria 595,000 only na kwa Juja turedia 695. Matu twejete bohol turakwereria 245,000 ukabukna 50,000 na wagura broti goko ukaheo mete ya Matuda. Tucerere ofisi na citoro irona rwai kana tohorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa oigithia. Cascade Institute of Hospitality ni njorua hari uthomithia wa kothi cia hospitality na tourism na ni kondo kwega gwa guthomera na kwina rutani qualified. Cukuru yo ni uhetukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate courses itambulikanite thiini wa theta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality ni makoretwo makiandikwo mawira ni Celebrity Cruise Ships ta the Royal Caribbean na MSC. Dimo ne 0703 777 I'm the photographer of Black Milk. I have an exhibition in 8 weeks about how things get better with time. Darling Fluffy Kinky inspired me. I'm seeing how the twists blend with her hair over time. How she actually feels more confident. She's really more beautiful every week.
That's definitely worth celebrating. Darling Fluffy Kinky, twists that get better every day, just like you. Nigatha cia mwanya muno makiria ni gwitikira gukorwo mitambo-ini ya Inooro TV. Hau niho mathaa maitu ma Inooro Hwaini makorwo magithirira, koguo niho tugutirihira mutamburuko witu wa thaa imwe. Tugucemania nawe wona ciihanda thaa ithatu thie na mbere na kwirorera ceceni ya Inooro TV. Mutauri witu na njira ciikoni Stanley Kinyanjui, njiteko Ken Wakuraya.